Muthenya umwe thutha wa tharikira itura-ini ria Poromoko kaunti-ini ya Lamu, aikari a itura ria Mpeketoni kaunti-ini o iyo ni marurunganite makiuga wagi wa ugitiri miena ngurani ya kaunti iyo ni uramaiga na hahu. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama gia gutetera ihoto cia umundu Tuwajibike Kenya Emmanuel Kimani. Aikari acio moritie thirikari kugacirithia ugitiri niguo maikare na thayu. Wana Uhuru mantwe huko twirurire rwa Mombi, andu marorago kinyama, kuchomwa, kuchinjwa. Kwa nini? Na tunatia sisi ni wa Kenya, niki na turirurire andu marorago na njira itagereweka. Turahoya thirikari igirira gatagati tafadhali. Aikari acio ningi ni moritie thirikari gutigirira aria maratabania tharikira icio ni maikio ngono. Neturaigwa ruo ruingi muno na tukaigwa tuturitwo nikio twina maandamano ihinda riri nigetha nokono rais witu akinyirwo ni uhoro uyu wandu aitu kuragagwo uguo na nginya gucinwo tari nyamu. Twina ruo ruingi muno niturenda ona ithwe tuone moete ikinya ria gukorwo ni mekuona magaidi maya. Maugite tharikira icio ni citumite itura riu gucoka na thutha hari maundu maingi, undu uria uhotometie maundu maingi ma uthii wa na mbere itura-ini riu. Shebe ugiuga ni uhurukie ugasemana na mageta maya Riu andu aitu ni marakarite na ni marenda Nkaisari oke haha minister wa gitiri oke menabo inet nigetha merethe tondu nginya thikari acio ni kaguku thiku ici tionekaga na riu andu ni arakaru na ni marenda gwituma kuria githaka-ini tuthie twigirire andu acio tondu ni andu ta ithwe. Maya marahanika o riri ekwirwo eri atharikira itura-ini riu mwaka wa 2014 meterire guthitangwo. O ni thutha wa igoti rinene Mombatha kuga eri acio Diana Salim Suleiman na Mahadi Suleiman Mahadi mena cira wa gucokia kumana na tharikira iyo kuria andu 60 makuire, age aingi makigurara na indo nyingi cigithukangio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi.